Mwerari nitwacokereria tunyitanira hamwe tuthi na mbere na gwikenera hurira yale me musiru wega. Thank you very much. No he muiretu aire kada namba ya thimu maikarita mukawa kada keho namba ne muiretu andika namba muiretu re maikarita na kada ogwo mukawa no niguo mwaragia riria kuretwo pizza. Aya chukua simu weka namba no githani mugaga oya thimu kira namba modora namba modora kada keo namba na kihura muthenya uyu ungi. Hi darling, ndugu yangu sabaheri mahali ulipo salama. Daktari Yusuf hapa. Una shida gani? Nguvu za kiume ama bibi kupotea ama kuhama Arsenal. Akiulia kwani wewe ni nani? Mimi daktari kutoka Tanga. Kumbe moiretu araikarite mweno uyu kada mweno ucio no thuru murango-ini wa mukawari ni aina kinamba kia muganga gibandikitwo handu ki iwe athomaga icio ungenda kumenya kana mwitu ni akuhe namba ya ma mu confuse ya mwico no mwitu akakuhe namba kwire 0712 arikina 843 mwire oga 847 hawe mothe Nekekela bubble and a shake up. This a DJ Bumster when I walk later. Girl, them a follow me and the pipe. Pass the one that I like. Cause she look like my type. Girl and. Dio kani uro wamenya harabe cia goko taoni na harabe cia gicagi ni tofauti muno. Tondu ma MC ma harabe cia taoni, mohiki ma taoni, maroracio ma taoni ni andu ta ithue. Mwathani akumio. MC mugimo ucio uramwariria. Makao me ma andu ta ithue ma taoni na tukona tuthiaga tukinyaga on time, tugakinya tukoya program tugathoma, tukambia manirira ni muramenyithio parking ya gari cianyu mwena uria ungiaga parking hena parking tuhetwo ni mukao we haha next wa Sahara West andu acio ni right title kugo no muige gari cianyu ko na magathi na mbere agacoka mukaigua tungiria tuigue na manama uigue nda yaku ne aihura lose sie mwena uria na andu aria matoe lose ne ndo nicio cietagwo na ritwa ringi washrooms si mwena uria cie hau ni mugucikora ona gicagi ni kuri ma MC specific na makao meto mzai ndio ni kiko gikioru riu we akinyaga nginya mbere ya andu akou matokirite na maingiraga riko uigua makenegenera riko wake motho niki njahi mutiheka heke riria mwakinya gagacomoka riko gagichechemeaga gacoka kaigua we tawe cunge kogoro goko ni kuria ndiraringirwo ni ndegwa wirore muno we gacoka agacomoka ogwa toiga ciondo icio nguonete guku ri mumenye inyue atumia mwena mitugo miuru to muroka na ciondo mugathi na irio andu matahunite thank you gageciria mutina kaigua gaoka Otaguo ndake muona ne mukinyire nie ndiraugire kanitha eno no muhake rugame ona kuma riria mwanjakeire harambe ndaringo ni ndegwa haha kuguru gugibebethera maita meri ngirugama kanitha eno no muhake rugame akambia manirira wa mbere gwenda kuga atia ihe icio tafadhali nyina wa John ihe iraina hama cieherio hau nicigotua hama nicigotugoitheria hama guku kana ihe thiaga thoni akambia manirira kianirira giake kia mbere gikoo gikimwe maya mangi makome ma muico na ndio niki mambagia na tutanathi muno ni undu wa mathaa ni murona uria riua rihana na ni murona itu ri hakuhi guka na ni thaa 4 ni uria mathaa mathiete na itu ni murona haria riri ngwambia na ihenya na manirira nyambirire njuge
imenyithia rĩakwa rĩa mbere ũguo ndauga ihe icio cieherio hau. Ũndũ wa kerĩ ngwendaga kuga atĩa anake arĩa mwĩ gũkũ mũtũrorere ciana ici cia kuma taũni tondũ nĩ ũru mũno nĩ mũĩ kĩoro gĩkĩ tũrenjire nĩ ũndũ wa geni kĩrĩa kĩa mbere kĩrakoretwo kĩahiũra ciana icio cigĩthiĩ hau no tũcine mbica tafadhali mũcirore gagathi na mbere. Anake ndirĩkĩtie na inyuĩ rĩrĩ nĩ rĩakwa rĩa mũico. Anake itanarĩkia mbito ici tũrambire hama gũkũ tutikae gũthiĩ hameno twambũre tondũ mbito ici tũrahetwo nĩ ithe wa Joshua na ithe wa Joshua nĩ arakĩra nacio ndegwa. Gacoka kauma nja wohoro na gategwa kau nĩ gatũgiĩte gategwa kau ti gatuthani gategwa kararĩ kana haha hĩndĩ ĩngĩ nĩndĩrakagũrire na haha rũgongo. Magathi na mbere akauga itanarĩkia ngwendaga kuga atĩa andũ a gũkũ matirĩ katasi andũ a gũkũ kĩoro nĩ tũĩ harĩa assembly rĩ tondũ gũkũ cioro twĩ na igĩrĩ kĩa assembly nĩ mũĩ harĩa kĩrĩ. Gacoka kaigua eta kamũthee kangĩ itha Njũgũna geithia andũ mwathani agocwo. Ũngĩigua kũguthũka na nĩ ũratahe haraihu ũcio nĩwe ũratenyeria andũ na kamũithikiri. Ukaiwa itanarĩkia anake athuri ageni aitũ kuma kũrĩa kĩa matawa kũrĩa kũrĩa airĩtu arĩa makoragwo marĩ acũne nĩ mbaka. Cabi cia kĩoro kĩanyu ndĩ nacio haha. Kĩoro kĩanyu tũhetwo kwa nyina wa Njikũ na ithe wa Njikũ atanathiĩ nĩ atigire atwĩra kaũndũ wona waingĩra kĩoro kĩu mwena wa ũmotho wĩhũthie tondũ rũbaũ rũu nĩ rũbuthu. Alafu rĩu makĩrĩkia he ihoya makoragwo narĩo ihoya rĩtathiraga no rĩu ihoya rĩu rĩũkaga rĩkarehereria maũndũ mangĩ nginya matauma expected thĩinĩ wa harambĩ. Ũkaigua na tũkĩrĩkia nĩ tũkũhoya mahoya makambia mwathani nĩ ithuĩ aya nĩ wega andũ aya mokĩte gũkũ ngiri tũrenda 300 harambĩ yakwa twendaga 400 marutire 10,000. Thank you, that's my time. Wapi makofi hizo? Oka hizo. Atiriri, kae kwa nyumba gutura kioro kiria kia bao. Gicagi. Kiu ni gicagi. Reke ngwire gicagi ti gicagi. Gitari na kioro kia bao na murango ni gakukunia keho gakoge gathiru. Abu nĩ cioro cia gicagi. Sikozi we thĩinĩ nĩ ona mũndũ wothe oroka. Rĩu we kĩoro ũikaraga wĩhũgĩte. Rĩu ũru nĩ mũthuri nĩ baba tau guka angĩingĩrire kĩoro. Gukanya. Ndũramenya nĩ guka ingĩra kĩoro. We ndũĩ kana nĩ ingĩrire kĩoro. Aingĩra ha kĩoro akona ũkĩte akamba. Wapi makofi hizo? Ocio guka wanyu akĩrĩ mwega. Witũ nĩ andũ arĩa mangathagia. Nĩ guka ũkagathia we kĩoro ũgathiĩ hau ũkagũthagũtha ũkaiga koko kwĩ mũndũ ũkaigua iga gũtirĩ tonya. Rĩu imagine rĩrĩ ũgũkorwo atĩ mandagĩtarĩ kĩrĩa nĩ mekũrehwo Kenya ma Tanzania. Ucoke imagine kuona nĩ Kiswahili sanifu. Acoke ndagĩtarĩ ũmwe atwarwo Ting'ang'a. Ting'ang'a level 4. Ngathiru haiko hujambo babangu. Majina yangu. Ewe majina yangu kamili Dr. Asmani. Mimi daktari anayetibu magonjwa yanayohusiana na uzee. Haweti kuga zina atirethaka.
mazina atirithaka. Na pia mimi babangu shida iko wapi? Mimi malikula githeri jana. Nga na gikori menyane gitire ni athura korwo matire ni. Mimi malikula githeri jana ndagitari. Ngashanganya Edeo Gasanganya na terere. How gareteo mai na ikorofia lari hau. Euni tara gitari amenya na ikorofia lari hau. Ngakura ngashimba siko sikia vibaya. Ngatulia kendo dhinasara ngakama. Una murimu retho ngakama. Gukama ngagayania sufa iria ikurehetwo. Magakua akuriha makariha babajeri ni gukopa. Na ni murimu muretha kendo tha igiri ndagitari tumbo ngacukwana atiroyana. Gatogota Jahuyo mimi sauti mugambo gauriswa. Unekinya wenda gitari wa kuma Tanzania muthia kaya no hora komete orire-ini. Riu muthia rikagia sasa murimu iko wapi? Wi hau kabeha. Ni athire